Wado marathi makiuragia governor ni woyo ino ni fertilizer turaheana tutirarehia hau ne mbembe cie hau turaheana tutirarehia governor ni arokire turaheana uria ndiroigire ciana ciothe kana thari thini wa kaunti ngima ya Kiambu riu gutire gatari ga itumbi thiko ithatu mithenya itatu oro kiumia na ndiroigire mahingura muthenya wa Ramithi gutire kana gatari nyuaga iria muthenya wa Ramithi bagiti ya iria twana tuothe thini wa nasari uguo moigwa tukiro ni mheshimiwa haha uguo moigwa tukiro haha ni mheshimiwa ni uhoro wa matwana twana nginya Sunday karokera gakoria nyina kani karathie cukuru ni ria cukuru kwagirire riu uhoro mweru ningi moigwa toro haha wa guthondeka ECD ndirerire mheshimiwa na mheshimiwa witu gucokerie ECD ya Wangware ni irike itanathie unjire ni iriku ingi urenda twambiririe kiumia giki kiroka nguhe andu agwaka tuthiete guo tugikinyia mweri wa gatano thukuru ciothe cia Kamburu gutire cukuru tutaraka ECD center na ithuĩ tutiraka kirathi kimwe aciari ndimwire ndiraka kirathi kimwe gitagwo PP1 gia kana gakiingira ngaka kingi gitagwo PP2 gia kana gakiuma nasari ngacoka ngakira mwalimu wa vici ngathondeka kioro kia mwalimu na kioro gia twana twatuhi na tuiretu ngacoka ngathondeka mwena uyu ungi handu ha twana guthakira hena micuha mega handu hega ha twana gukenera iyo niyo tureta ECD center naya me haha mheshimiwa mbere ni araka kuria Wangware mheshimiwa Bethi ni akite yake ni kurikia ararikia ya mbere acoke ambiriria ya keri na erakuria ndiriga nigetha kana nako gathie gagathomera handu hega riu andu marorania atiriri ndimuria andu aitwa Kamburu uyu governor ndaninite mwaka ni hindi mwaka urathira nioka ni aheana indo icio no uyu ni akire irathi ni aheanire iria ni aheanire mbegu ni aheanire ki mundu ukararuta mbeca ku ni mukiguite handu ngombete mbia ni ngicerio ni borithi ni muiguite handu njiite he handu ndikioete roni mukaigua ati ngitangathwo ni njoete roni ni mbeca cianyu ira iraturaga kuo nicio ndirathire haria kihingo-ini ndirekira roko ndirera andu gutire ringi guku ti kundu wa gutonya tonyora uguo ni kila mutu ikombe ritithiagwo ni andu othe kana tigwo andu aitu rithiagwo ni mundu uria mwathire no kiingira haria indo cia mundu wa Kiambu ngona wathi gwika atia na no igirire na ni ngukurutira thio thondeke haha itirari uringi uria cirariagwo ndirena andu wanangi wa mbeca ni twanina cia andu a Kiambu ndiramera riu woka ngona maundu maku cevia ikaraga handu hariku haha njegeke riu kinjira Kiambu ndikwagira riu ni na ndiramera muthie na mbere na kunumia muhure munjigirire igenyo munjikiririe mahiga mwike ate nie gutire rutari ndona andu a Kamburu twa mwandu aitu niguo ona mwathani Jesu ndendetwo kana tigwo andu aitu ni riu nie na nie ndiathurirwo nigetha nyendwo ndathurirwo nigetha ndutire andu wira riu nie ndiokire gucaria wendo nyina wa mbuya nyendire na akihe ciana kana tigwo andu aitu riu ndiracaria wendo ngi waki ithe ti wira urutwo riu koguo nie wira niguo nguruta guku na tutiretigira tucui tutu maraigua tukirwo tunyu atumia turatire tugicambio ukaigua guku ma TV-ini andu marathi kucambia tucui twanyu riu ni andu matoi mathabu ithabu ria tucui ni tuhuthu muno reke ndimwire atumia nigetha tunyitane na ni ndiramurehera tucui ni murenda tucui ni muratwenda kanyone na moko andu aria marenda tucui na mundu wa kamera woe moko ma andu aria marenda tucui nigetha andu mamenye ni murenda tucui reke nyone na moko andu a Kamburu aria marenda tucui asanti ndimwire atiriri tucui tutu ni andu mekaga ithabu ni ndiwe andu mekaga mathabu ma muthemba uriku ndina ciana 50,000 ciana icio ciraria matumbi 400 kiumia ndathie kugura matumbi maya ndirathire ndiragura rita ria mbere ngithi kugura rita ria keri ndari handu mbeca maranjira baweterere governor tondu matumbi riu ti maiganu maria tukunengera etera he mangi maroka ndiramoria kae matumbi maya andu amuraruta ku na muria Kiambu maranjira riu matumbi turagira Uganda nigetha tuke tuhe ciana cia Kiambu ta mundu thiete cukuru na wina hakiri njega ndiroria muruti wira wa Kiambu na muthukimi wa Kiambu njoe mbeca ciaku thie ngagure matumbi ma Uganda nyitirire murimu wa Uganda kae ndiciragia na hakiri iriku ndiroiga riu inyu atumia mbeca ici cigucoka mihuko yanyu
ngunengere tucio mundu 10 gacui ndirakuhe ga kienyeji gacui gikunengere kena mweri na kiumia kimwe ikara nako gagikinyia mweri wa Dithemba getari gukomereria nengera gacui oro gacui matumbi 5 gaguturikirie tucui tungi 10 tutano uhingie tucui 50 kana tu andu itu 50 uga tucui na turia twako 10 ri tukurekerie matumbi 50 muthenya wona waya matumbi 50 gavana aragura itumbi rimwe ciringi 18 riri tware cukuru tahura bico tware matumbi 50 muthenya umwe wa Jumatatu utware muthenya wa Tuesday matumbi 50 utware Wednesday na Thursday na Friday na uratwara Wangware na uratwara cukuru ire ingi cie guku kuringana na haria ukuhiriire cukuru ire ukuhiriirie nake gavana ngikunengera tucui ni unengerete namba ya thimu ni unengerete namba ya kibande na ukanengera ritwa ona ndugatinde ugiceria gavana muthenya wa Saturday wi thoko Kamburu kana wi mugunda kana wi kuria uri uno gavana ni kaithabu riake nyina wa Ciru ararehire matumbi 50-50 thiku ithano ni matumbi 250 ngahura maita na 18 ngoiga koguo nyina wa Ciru mbeca ciake ni 4,200 ukona gathimu-ini gaku ting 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 mbeca ci thiini wa thimu na gaka ni gacui ga kienyeji gatiriaga mutu wa ngonia magugutwara nduka-ini kugura kariaga ngima ya murara gaka gacui ri kariaga igunyo kuria mugunda na bebe thanda cia bebe cia guitika mugika ati mugithondeka bebe cia githeri githeti wa andu aitu riu koguo atiri na ngarama riu na kiguo mundu ayethete tucui tuu ni turu na mutikae rekei ndimwire no hatire thina ni githomo giki na haria turi matarahota gutuelewa uria tuhiana tuhamwe andu aitu tondu riu ningi naguo ungienda kumenya horo wa gacui ndungithie kuria mujumbe horo wa gacui tondu mujumbe ena mushara wa milioni 1 oro mweri tuhamwe andu aitu ni mundu ena mushara wa milioni 1 no akwere horo wa gacui mundu matumbe gwake ona ni mahingirwo kuria matumbe ni ndagitari ni marire maingi riu mundu ri ungimenya horo wa tucui githe ti mundu wi guku thina-ini ria twina guo nikio ndiramwira tucui ni twanyuna no ngumurehere nginya muthondeke wira uyu tuhamwe andu aitu riu na wanake na thuri ndiramerire twariki horo wa tucui anake na thuri muno makiria mwanake utigite kunywa njohi tondu naguo mwendia wa njohi ya ivango na ndawa cia kulevya turamwirire ni tumurutire red card ya Kiambu tutirenda kuona mukora tocio guku kana ti andu aitu mwanake uria warungara gavana ni agurite tukurwe o mwanake tukurwe 3 muthuri nigetha akorwe busy tukurwe 4 o mucio muthuri nigetha na makome busy kiganda kiria twaturaga nakio haria Uplands Bacon riu tumatwaragire kuria Nairobi ona muthuri aikaranga wina mihango yaku ugatuma kimwana gikarithie kuria mikawa-ini makoro indo iria ciothe cia guteo kuria thoko-ini mikawa irio iria itanarĩo itaharia ukenina mieri 8 mweri wa 9 ngũrwe yaku heno wa matangi igaguciarĩra twana 20